Nĩ igongona rĩa mitha kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Mũthithi, Kĩgumo, kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa mũnini wa President Rigathĩ Gachagua egwĩkinyĩtie hamwe na gĩkundi kĩa atongoria angĩ. Ambunge arĩa mauma hamwe na Rigathĩ moya mweke ũyũ kũgathĩrĩria mũnini wa President, makĩmũgweta ta mũtongoria ũhotete kũnyitithania rũrĩrĩ kũrĩa mehĩtĩte kũrũgama nake yure kana ĩkĩe. Kuma rĩrĩa waikarĩire gĩtĩ kĩu, nĩ ũrũĩrĩire mũrĩmi mũno wa kahũa, ũkarũĩrĩra macani, ũkarũĩrĩra, ũkarũĩrĩra iria, na nĩ tũrona nĩ wĩnyereketie, na ũkauga ona wahũrwo mbara atĩa, indo icio itigũtigwo na thutha. Watũnyitire ũgĩtwĩta, tũkĩaria ũgĩtwarĩria, ũgĩcoka gũtũtwara gwĩ president, na rĩu nĩ tũratwarana hamwe. Tũnyitĩrĩre njamba ĩno kana tũtikamĩnyitĩrĩre? Tũtikwenda kwanjia kũharagana, tondũ twaharagana nĩ tũkwaga njĩra na nĩ tũkwaga gũcira rũmwe. Mwena-inĩ wake Rigathĩ oneka gũkĩrĩra mũtugo wa atongoria amwe kũriũnga icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, ũndũ ũrĩa ũngĩtaũrwo ta gũkĩrĩra thabarĩ iria ikoretwo ikĩhĩmbĩrio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro, ũrĩa ica ikuhĩ ũkoretwo akĩoneka ta mũtongoria ũngĩrehe ũcindani harĩ Rigathĩ guoka nĩ ũtongoria wa kĩrĩma. Irimũ itigaga iria riko ikamba gũthiĩ na kũu nja igĩcoka nĩ rĩkire atĩa? Niĩ kaĩ ndirĩ kĩrimũ kĩa mũthemba ũcio ĩ. Niĩ kũrĩ o kaũndũ njũ kũrĩ o kaũndũ njũĩ. Mĩario ĩno yoneka gũcokio o ta mũguĩ wa ũtukũ kũrĩa atongoria matiganĩte arĩa mauma na Ndĩndĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua monekire kwaria kĩng'ang'a-inĩ makiumũkania atĩ Ndĩndĩ nĩ wagĩrĩire kũrirũkia bendera ya kĩrĩma. Sisi tumefanya siasa na Ndindi Nyoro since 2017. Kwa hivyo Ndindi Nyoro sio saa hii ameanza kuzunguka Kenya, alianza wakati huo. Kwa hivyo watu wasianze kusema ati huyu Ndindi Nyoro, huyu kijana yetu ndiye analete shida Mount Kenya. Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Nyandarua Faith Gĩtaũ na mũmbunge wa Njororoko Michael Mũchira, atongoria aya maugĩte Ndindi nĩwe mũtongoria ũrĩa mũkinyanĩru mũno kũheana mwerekera kũrĩ gĩcigo gĩkĩ, makĩria thutha wa wathani wa President Ruto na mũnini wake mwaka-inĩ wa 2032, no Ndindi ndaigana gũtumũka ici. Huyu ndio mouthpiece wa president wetu. Kwa hivyo right now lazima azunguke kila pahali akisema yale serikali imewapangia nyinyi. Kwa hivyo sio siasa tuko nayo hapa. Na nĩ njũĩ chairman wa budget wĩ kanda ya moko ya president William Samoei Ruto na deputy president Rigathi wa Gachagua. Thengia ya ũteti icera rĩa mũnini wa president kaunti-inĩ ya Murang'a no rĩarahũrĩte mĩario ya gũkinyanĩria mbara ya kũhũrana na njohi itarĩ njĩtĩkĩrie. Mũnini wa president akĩranĩra kũnyita rwathatha harĩ gũkinyanĩria mbara ĩno makĩria gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ kĩrĩa kĩhĩirwo mũno. Njohi njũragani ndĩkwendio thĩinĩ wa Republic ya Kenya. Na nĩkĩo tũroire iganda iria ciothe irathondekaga njohi icio itoĩkaine, tũramba tũracihinga, tũramera maikie marũa tũthũrime. Ciana ici citũ nĩ igũthira, na ciathira tũtirĩ na rũciũ. Nataka upatie na kada meno vile ilikuwa na meno, washirikiane na ngao. Ningĩ Rigathĩ nĩ acoketie ndereti njũkĩrĩre ya kũhurĩria andũ ake a gĩcigo gĩa kĩrĩma mawega thirikari-inĩ, akiuga ateti nĩo makoretwo makĩmĩoya ũrĩa gũtagĩrĩire. Ĩno nĩ ngwatio, mũndũ ndagakũhenie. Rĩrĩa waiguaga ngiuga ũhoro wa share makanjugĩrĩria, ũguo nĩguo ndaugaga. Kana nĩ ndahĩtĩtie? Ũguo nĩguo ndaugaga na nĩguo njugaga, na nĩguo wĩ ngoro-inĩ yakwa, atĩ ithuĩ kura ĩrĩa twaikirie no nginya tũkarĩaga indo iria itwĩgiĩ. Mũndũ anengerwo kĩrĩa gĩkĩte atĩa? Kĩmwĩgiĩ. Handũ-inĩ